Rĩu kũu gũtirĩ maũndũ ma gũtingĩhana kũrĩa Ghana. That is Accra. Accra Ghana na Ghana matineka wega ira. No Ghana matinatũkuĩra mũthamaki na njĩra ya ũritũ. President Ruto. Nĩ tũrabatie gũtũma nyakinyu arĩa mainaga Ruto ti gĩcuho gĩa gũcua nakĩo, tondũ harĩa maramũigire rĩ, nĩ mũti mamenya ũcio nĩ mũgathe wa gũkũ. Ah, Ghana ona ithako rĩu mena rĩo. Arakĩigĩtwo thuraku-inĩ nginya kwĩ andũ marahũra selfie nake. Na mekuitĩka photo. What's your name, sir? Sir, what's your name? President Ruto. You are the famous one. You are the Kasongo. Oh my God, you are the Kasongo. And make we take a selfie. Make we take a selfie with you because you are very popular here. You are even more popular than Mahama. Make we take a selfie. No we tarora haria. Tarora haria, tarora haria President Ruto araikarĩte mbica-inĩ ĩno. Nĩwona kwĩna nginya andũ marũgamĩte thutha wake. Wega, na matihana tarĩ andũ a gĩthirikari. Ngwĩciria VIP nĩ itĩ nĩ irakunderire. So kũrĩ andũ, especially now the handlers, marabocirwo kũrũgama gũkũ hama-inĩ. Nĩwona rĩu kwanja ũyũ nĩ president wa Congo. Wa Congo. Congo DRC. Tshisekedi. Nĩwona Tshisekedi nginya he thura gĩtiranĩtie nake. No Ghana matineka wega. Ugana wau. Uga. Uga. My name is Yiki Peba. Uga, I'm talking to you. And my name is Yiki Peba. You have some Kenya shillings you can spare. I'm selling water. Oh. Do you want to buy some water? Oh? Ghana ngoro nĩ ũkunderu wa hama mararĩ naguo rĩ. Nĩ matwĩrage rĩu tũgabanga. Mangĩretĩtie ĩburi gũkũ na service providers mekuo. Yes. Ithuĩ tũrona mbica ĩno we, kwanja rĩu aya nĩ a me haha thutha. Ine. Na haha thuraku cirĩ hau immediately. Nĩwona nangĩ no selfie marahũra. Ona he ũngĩ haha thutha hana nyacuguta. Aca haha nĩ marahĩtirie. Ĩ. Ũyũ nĩ Ole Seguni. Retired president wa Nigeria. Obasanjo. Na maikarĩirio gatĩ karĩa ga plastic ka dressagwo. Rĩu let me show you another photo. Haha nĩwona? Yes. Hau nĩwona president rĩu marũgamĩte. Marĩ the four of them. Nĩwona nginya cuba ya maĩ araigĩte thĩ. Hatirĩ nginya ĩ nao. No andũ aya no, no, this is not good. Ona wima Festo tiakĩenda itĩ. No, we had a better set. Na maya nĩ ma president maraigĩte ũũ. Mũgathe mũtongoria wa bũrũri. President agĩkunũrĩra maĩ agacoka anogio nĩ cuba akaiga. Akaiga thĩ. It is wrong. Wewe wacha hiyo. Ine na no president ũrĩa aregita riũa na karatathi ga program. No Ghana nĩ marĩ ithako. Na president witũ nĩ mũmaturangi kidogo rĩu kariũa nĩ egũcemania nako. Egitage riũa na karatathi ga program. Thiĩ ndĩrona kĩratũ kĩna rũkũngũ we. Rora, na nĩ stadium. Ĩĩ Ghana Gũkũ harĩ kũhana rĩrĩ. Nĩ kũhana anina maĩ mau mũndũ amwĩra atĩ Oga Ruto, we are selling more water. Oh. We can sell you another bottle. Arabu no ona cuba ici cia maĩ rĩ. Nduona mbica ĩrĩa cimandĩkĩrĩirio rĩ nĩ ya parento. Ah, matineka wega. Hapana. President abatiĩ gũkorwo nginya na kametha handũ angĩigĩrĩra maĩ. Na tũmũtwarĩte kũu na ndege itũ ya kwĩgũrĩra na mbia citũ. Kwanja hema ĩno ĩkĩhana ya mũhĩrĩga. Rĩrĩa yacinwo nĩ riũa inyuothe mũtuĩkaga ngirini mothiũ. Akĩ ndwona me ngirini. Gũkũ anga reke tuge kĩkĩro kĩa mĩbangĩre itũ ya maũndũ rĩ. Nĩkĩo na maritũhagĩrwo nĩ gũka mwao. Nĩ gũconoka. Ĩĩ nĩ mabatiĩ mahoyage mawaitha mamwe. Look at the inauguration square itũ harĩa Kasarani ũrĩa kwehana. Our inauguration square is. Yeah. It's a spectacle. Spectacle. Nginya No. sitting arrangement. President angĩkĩiga maĩ thĩ atĩa? Ona tikama mangĩretire wa ndere. Amatwarĩre indo. Wa Wanda Joy. Ii. Na indo cikĩrĩ o kuo. Ii. Amatwarire. Kana wa Gathogo. Eni kana wa Gathogo, absolutely. Ii. Eni. Ah. Joy aria atũmwo kũndũ kũu. Ii. Nakinya gana. Tenti. Arĩa mapresidenti maraikara ndĩrekĩra tenti. Mbira-inĩ. Ndamekĩra mbira-inĩ 9. Na frame section 50. No, this is not right. Ah, oh, Ine ciuba rungu wa itĩ. Na nĩ mapresidenti maraikaire haha. Next time mũgathe witũ agĩthiĩ kũndũ ta gũkũ nĩ tũkambaga gũtũma andũ mbere. Ii, makahũra reke. Ĩĩ. Ĩĩ, tũgatũma andũ erĩ atatũ a wa kĩũnjũri. Ii. Endeni mwangarie. Ii. Ĩĩ. No. Ĩĩ. This place is crowded. Na rĩu nginya arangĩri ake meku. Okay, never mind, maybe they were overwhelmed nĩ namba ya andũ arĩa mareyumĩrĩtie. But they should have foreseen it. They should have, oh, yes. Ĩĩ. Spill over ĩkorwo nĩ manageable. Ĩĩ. Yes. Ũndũ ona tũramuona tũtinamuona ira tũramuonia akĩgeithania. Ii. Yes. Ii. Kuona no wega mũtinakĩmwĩkĩra mbathi ta kũrĩa Ngeretha ĩ. Ii, no bado ĩĩ, haha haha nĩ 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 ĩĩ. Gũkĩhana nginya kwanĩrĩrwo Nĩ ũndũ wa andũ arĩa manina maĩ marĩa tũkũheanĩte kwĩ mangĩ marendio. Twĩna accredited sellers. Na maĩ mau nĩ branded igongona rĩrĩ mandĩkĩtwo mahama. Next time moke gũkũ benchmarking. Yes. Tũmonie ũrĩa maũndũ mekagwo. Moke rĩu maikare gũkũ. Ĩĩ. Ona ĩ nĩo mokĩte kũ benchmark ufisadi gũkũ tio. Aca nĩ I think nĩ Botswana. Nĩ Yes. Botswana. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, now. Ĩĩ. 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 Na nginya you see Ĩĩ. these seats are not even labeled. Gũkũ tũmalabelagĩra nginya itĩ. Yes. Na tũkareserve nginya delegation. Harĩa Museveni araikara hakorwo handĩkĩtwo His Excellency Ĩĩ. Yoweri Kaguta. Yes. Ithuĩ ona tũĩ president harĩa aikara. Yes. ADC wake thutha wake. Wega. Na arangĩri ta erĩ kana atatũ. Rĩu ADC gũkũ nginya aratindĩkania na andũ. Arona rĩu andũ okĩrie Obasanjo rĩ. Ehang'ie. Akĩrũgame harĩa mũkĩra. Yes. Ĩĩ, nĩ mokage benchmarking. Ah. Ĩĩ. Na nĩguo igongona rĩrakĩrĩ rĩũke. Rĩ inene mũno nĩ marokeirwo nĩ andũ. Na nĩ kũthĩire mũthuri ũyũ witũ ndanarĩa. Agĩtũhũtĩria mũgathe. No, gũkũ andũ aya mabangaga maũndũ macio rĩ. Ĩĩ. They do an incredible job. Ĩĩ. No no ũkore no nĩ gwĩciria ngwĩciragia. Yes. You know, agana makĩtithia president mwerũ ira rĩ. You know he is taking over from the sitting president. And he was president as He well. was president. Ĩĩ. Rĩu hakorwo haha transition rĩ. Yes. Hararĩ na gathigithigi. Gathigithigi ka rĩrĩ. Ĩĩ. Ah, mebange. Tũkĩmethera indo tũ. Andũ gũkũ. No nĩ gwĩcirĩria gwakwa ta mũndũ kĩũmbe. You know, in African politics anything is possible. And you know, igongona rĩgĩbangagwo nĩ arĩa mekuo. Yes. Aya angĩ matanaingĩra. Yes. Atika mama agĩtũmire Paul gĩthĩnji wa Big Mac. Abange mũgathe. No, ona hama ĩno nĩ hana congested. Very. Na nĩ hana nginya riũa. No, nĩagũrire ira ndĩrona nginya VVIP no thithi no marehura. Reke tuge atĩrĩrĩ. No o mũthenya nĩ mũthenya wa gũthoma. Ĩĩ. I think this is one of the biggest stadiums. It's the Black Stars. You know, their team is called the Black Stars of Ghana. Ngwĩciria nĩyo nene stadium yao. Kĩu nĩkĩo kĩwanja kĩao kĩrĩa kĩnene. It had to be tondũ rĩrĩ with that kind of delegation no magĩethe kĩninanini. Aca. Yes. Basi wako na kasafari Na si wako na mafuta si wachimbe. na kokoa. Na ndio koko ili tunakunywaga hapa inatoka kwao. Ĩĩ. Basi wako na kasafari. No kũgweta no hau ai hau maragũire kĩgerio kidogo. Iya. Barabaria kidogo. Imagine president akĩhũrwo mbica cuba ĩ rungu wa gĩtĩ Ĩĩ. na karatathi ga program. Ona yes. Looks like a very local event. Ona Museveni nĩ arĩ gũkũ. Ngwĩciria ndanathi. Ndangĩthiĩ agĩte kwĩyo handũ angĩiga ngũbia. Arute ngũbia enyitĩre. Ndona gũkũ aheagwo ha kũiga ngũbia specifically. Yes. It's Africa. Ana nä twamå tå manä ra. Twĩna mũndũ wĩtagwo Joel Mũcembe gũkũ. Yes. No muonere A frame section yona 100. Må ngä enda. Yes. Ĩĩ, na Parkans. Na itä horeru cia VIP. Oreru. Mwenda cabiari. Mwenda ĩkĩ gĩtune gĩtagwo atĩa? Aca tikio. By the way, honestly, tä iria ndune cikoragwo gũkũ rĩ, matingĩraigĩire atongoria ici. That is my question. Ĩĩ. Do you know we are talking of presidents? President. Tũtiraria ũhoro wa andũ a kawaida. Yes. Maya nĩ ma president. Anga ciĩtagwo deluxe, anga ciĩtagwo atĩa? Ĩĩ. Yes. No. Ai. Anyways, Ene huko sio Kenya. Iruga rĩtirarĩ ritũ. Ithuĩ no no kũrora, just observing. Yes. Ĩĩ, no moke gũkũ benchmarking. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo, nao marakiuga kũngũ maitũ na hunyo wake. Ĩĩ, ai. Igongona rĩa gĩkĩro kĩu eheria hunyo. Toa hiyo jina hapo. Aya. Huko baba no, hata kule nusu kapeti. Actually ona gũtirĩ na red carpet. Well, you know. And these are presidents. Maya nĩ ma president. Yes. Maikaranĩtie hamwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Struggling for space. No ndorona mwĩtithio ararĩ handũ thutha wa maretho. Anyway, that is Ghana, not Kenya. Aja tupange yetu 2020. Our next election is when? 2027. 2027. So, and we are supposed to have the swearing in. It is August. It should be the first Tuesday of August. First Tuesday of August. Then after they declare, we are supposed to swear in by when? By around September ish hapo. Yes. Sasa tugoje hiyo. Thaa 10:47.